Gĩũthi gĩa Kibra nĩ kĩarĩirwo na rĩu no rũkũngũ rũrombũka, ahũranĩri makĩria ma 20 magĩtitimũrana gwetha kura gĩthurano-inĩ kĩa aramithi yũkĩte. Gĩthurano gĩkĩ ona gũtuĩka kĩgucĩrĩirie ahũranĩri makĩria ma 20, ataaramu a maũndũ ma kĩũteti marauga mbĩtĩka ĩ gatagatĩ ka andũ erĩ. Kibera ni kwetu, Kibera ni bedroom ya baba. Hapa itakuwa moto. Hapa Kibra sio mchezo. Ukiona mwanaume ameitisha reinforcement, mambo kimeumana kule kwa bedroom. Kuraida meciria ati gĩthurano gĩa Kibra, gĩtĩ gĩa Kibra gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũcindanĩrwo Turkana mwene. Rĩu arĩa angĩ makabona no atetie na gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ. Na rĩu kũigua kwĩna makĩria andũ 20 ati marenda gĩtĩ gĩa Kibra. Aingĩ nĩ akuga ati marĩho. Ti andũ mathurwo na nĩ moĩ ũguo. Aingĩ matioĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkũhanda mũhũranĩri wakĩo Kibra, makiuga nĩ gĩgũtĩa ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na matigĩre Odinga gĩturwa kĩu. No rĩu Jubilee ona nĩ ĩretĩĩra ũrugarĩ ũrĩa ĩtumũrĩte Kibra thengia ya gũkorwo atongoria amwe a kĩama kĩu kĩrathana marahũrĩra mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩa ODM Imran Okoth Defe. Mambo kule Kibra kimeumana. Yule mzee wa bedroom sasa ameuliza usaidizi. Na Ruto, mimi siwezi ongea juu yake kwa sababu Ruto hana kura Kibra kusema kweli. Kule arĩa marauga nĩ kĩao. Na kĩama kĩao. Rĩu acio no makamĩrutania mũno mone kura iria nyingĩ. Ona mahotana, magĩrĩirwo nĩ kũhotana na njĩra njega, andũ makĩona nĩ meka atĩa, nĩ mahotana. Kaingĩ ithurano cia bũrũri ihũthagĩra ithabu rĩa ndũrĩrĩ, ĩndĩ Kibra ahũranĩri aya makoretwo na ihinda iritũ gũtarĩria aikia a kura makĩria ya 118 ũrĩa magakinyanĩria na maruge ngerwa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge Ken Okoth. Mwingine anakuja sasa pale anasema ati analeta sijui mtu kupiga mpira. Anasema ati anakaa pale atamsaidia. Yeye ni makamu wa rais wakati huu. Kwa nini afanye hiyo kazi? Anangoja nini? Na ũrĩa ũrakĩra hau mbere mũtigaire Ken Okoth nĩ aroĩkaine na njĩra nyingĩ. Na andũ acio othe metonyetie hori no mũgeni maramũĩ na njĩra nyingĩ. Ĩyo yake. Koguo mũndũ akauga niĩ nĩ ingĩhota kũruta wĩra wa mũndũ ũcio kana gũtwarithia mĩbango yake mbere. No mbĩtĩka ĩno ona thengia na gũkorwo ĩrĩ ya Kibra ĩrĩ na ũthiũ wa kĩbũrũri makĩria harĩ William Ruto na Raila Odinga arĩa marehokeka kũnyotera cabi ya thingira wa iregi na marahũthĩra ahũranĩri a ciama ciao Kibra gwĩthima icoka cia ũteti. Ruto akĩoneka kwagithia Odinga thayũ kuona nĩ matitimũranĩte maita matatũ ithurano-inĩ nini, kũrĩa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ugenya na tigiti wa ODM mweri-inĩ wa kana ahotirwo nĩ David Ochieng ũrĩa wanyitagwo mbaru nĩ Ruto, na Ruto agĩthamia Ahmed Kolosh kuma ODM nginya Jubilee kũrĩa ahotanire gĩthurano kĩa Wajir ya ithũĩro. Ona gũtuĩka Odinga nake na ODM nĩ merĩga kũhotana ithurano-inĩ nini igĩrĩ cia wadi harĩ ithurano 4 iria ciĩrĩga, Jubilee ĩkĩhota kĩmwe na KANU kĩmwe. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩa Embakasi ya mũhuro onamo monekire tarĩ ũhotani kũrĩ Ruto. Sasa anasema anakuja kutest waters hapa. Hii ni maji ya Aror na Kamwerero, unakuja kutest maji hapa. Ile ingine ya huko juu ya wadosi wetu kule juu, hiyo tutafanya kule 2022, si ndio? Rĩu kũrĩ andũ mekũra kĩama nĩkĩ. No makĩria kuga kĩama rĩ kĩama marora Raila. Makauga waikĩria mũndũ wa ODM ũguo nĩ kuga nyitĩte Raila mbaru. No ũguo tu ti ũndũ ũngĩ. Akorwo ndũrenda Raila rĩ ũgethe mũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ kũroneka mbica Mariga kura iria kũnyita nĩ dalili ũrĩa hihi Ruto angĩka kĩria kĩu. Acoke rĩu arore kabere kũringithania projection. Angĩho nĩ anyita ici rĩ hihi bũrũri wothe kũndũ kũngĩta kũu rĩ kũngĩthiĩ atĩa. Area ya Odinga na Ruto makoretwo magĩtuĩkania wadi ciothe ithano cia Kibra kũhũrĩra Defe arirũkia bendera ciao, na o ũmwe arahũthĩra njĩra o ciothe angĩhota kũiguithia aikia a kura. Mko tayari?
Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.